Rere aruto a mathomo ma ngathi cia iguru merigereirwo gucokereria mathomo muthenya wa Jumatatu mibango ya kububira ndawa thukuru iria irabuthikaga kuiga keberi-ini arwaru ma murimu wa COVID-19 no irathi na mbere gutigirira aruto magicokereria magakora kundu kutheru. Na tumefanya institutions zaidi ya 10 hapa Thika na ndani ya Kiambu County, na bado tutaendelea kufanya hiyo shughuli ya fumigation ili kuhakikisha ya kwamba wanafunzi wetu watakaporejea mashuleni au macolleges watakuwa safe na watakuwa wako sawa. University-ini ya JKUAT arutwo arĩa marĩ mwaka-inĩ wa mũico nĩ marĩkĩtie gũcoka gũkũ makĩthiaga na mbere na kũthingatia mĩtaratara ĩrĩa ĩkathĩkĩtwo nĩ Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ makĩbarĩria gwĩka kĩgeranio kĩa mũthia wa mwaka. Angĩkorwo nĩ ũhoro wa social distancing, irathi ciothe itĩ nĩ cigĩtwo 1.5 meters apart. Angĩkorwo nĩ ũhoro wa gwĩthamba moko, twĩna stations kũndũ guothe rĩu cia gwĩthamba moko. Mũrũgamĩrĩri wa university ĩno augĩte nĩ manjĩrĩirie kwĩthondekera thabuni wa kwĩthamba njara, sanitizer na maski iria irĩbũthagĩrwo nĩ arutwo ikĩendio na thogora mũbacĩrĩre. Nĩ marĩroragwo makĩingĩra buildings kana makĩingĩra university, twĩna handguns, ensure ona inyuĩ nĩ mwa experience, nĩ matũrarora temperature na gũtirĩ mũndũ ũngĩingĩra gũkũ university atarĩ na mask. Gatagata-inĩ ka mĩtaratara ĩrĩa ĩigĩtwo ceceni ici cia gĩthomo nĩ bamwe na gũtigĩrĩra arutwo nĩ mathimwo ũrugarĩ makĩingĩra na kũrĩbanĩrĩria itĩna rĩa mita 1.5 na gũtigĩrĩra kũrĩ na thibitarĩ bakuhĩ na thukuru ĩyo ĩrĩa arutwo arĩa maronania dalili cia mũrimũ marĩrigitagĩrwo. Isolation room nĩ one of the requirements ĩrĩa ĩkĩrĩirwo colleges na universities no mũhaka cikorwo nayo makorwo nĩ mekwenda kũhingũra thukuru. Na isolation room ĩno ĩrathiĩ ciana igĩthoma, ũngĩona mũndũ anjia ku exhibit signs ya COVID-19 ta kũhiũha, gũkorora na gwathimũra, mũrutwo ũcio nĩ arĩtwaragwo isolation room ĩyo na thukuru ĩgakorwo ĩhũrĩte thimũ kũrĩ thibitarĩ ĩrĩa ĩkuhĩrĩirie. Ũbubĩri ũyũ ũtabanĩtio mĩena yothe ya thukuru kwanjia kũrĩa arutwo marĩagĩra irathi-inĩ nginya kũrĩa makomaga. Most of our students will be taking their theory classes online and then come to school for practical sessions. Our courses are purely skill-based courses, and so we expect students to come and do the hands-on training in school. Nyondo wa mebarĩrĩria maya arutani mathiĩte na mbere kũria aciari matigetigĩre gũcokia ciana thukuru nĩamu mĩtaratara nĩ kinyanĩirio. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi Wadia wa Mũrĩithi.